You can be mentored by somebody that you have never seen. As it happened through me to Ekra. It happened to me through Dr. Miles Monono. I listened to his volumes. And I can say, on he remains the greatest man I have ever met in my life. But that man, he died like a hero. Todo gukua gwake dakwire ndiko guthone fuda dakwire na nduthi na dahereire ngari-ine tege ikuruka handu na dakwireire matatu-ine. He died in his own personal jet. Akinye terebo ya kureke indo ire ikuaga andu akagura ndege na tiemwe ne wakwire nayo. But you see people here marora gone nduthi yene waya ti yaku yene. You are dying like a fool. You have to declare today. Wewe ndio mtu wako kuwa oguo to maondo ine tatu ati uroragirwo ni canga to woragwo ni karikari ati nginya riu kuruto kwa wera munene to ngira ruto ni muthuri wa Kiambu o to governor wa Ititu munene wa kuhinga irabu nginya hingage we mwene nginya gakinya handu oke kuhinga we mwene oke kuhinga kirabu we mwene. Ni tari ciana ciragitirwo etondu mwana no mutunya ithanwa tondu aine gacuma ni kamamu arathaka nako kamamu na wa mutunya rire ndatunyo kamamu andu agima makahana ciana ati nginya gutunyukithio gikuo kiorimo maratunyukithio kia hinya nginya governor kauma wabici. You should not die like a fool. Come on. Don't die like a fool. Biblia irauga atiriri Daudi akinya na mwandika haria twathomire 2 Samuel chapter 2 number 32 and 33. Daudi akinya Biblia kauga atiriri Daudi akiririra Abineri wa Neri amuriria Abuna Abineri ungekuatea toria irimo cikuaga agithira mbere kimura moko matiuma mohe maguru matiuma mohe na ona nduneguthira ona kugutha rimwe. In another word wakwe we useless ona tumaundu tira ndumageragia makaremwo nduri kaunduri wageria nari uremwo ona nduri wakomba nari utahwo. Edudome 2 Samuel chapter 3 verse number 32. Good. Abineri agigithikwo kuu Hebironi. Nake muthamaki akianirira na mugambo munene. Akirira hau mbirira-ini ya Abineri. Onao andu othe makirira. Niwe kwanja muthamaki aririte andu othe nimekumaka. Mundu araririo niki nie kira kimakagine ati Daudi ndariraga ni kwenda Abineri ona ndariraga ni kumumiss na ndariraga ni kumuiguira tha ariraga ni kuona the kind of death he has died. Korwo Abineri akuite ta hiro muthamaki ni speech angiarutire ta imagine muthamaki mathiko maku na handu harugame na message of condolence athomi auge ndiramenyire gikuo gike na njira kiha muno uria maugaga ati I learned the demise of this leader with sorrow and grief. My heart reaches out to the wife of the deceased and the family. The whole nation is mourning. Aigwa, Modona contributed to the growth of our nation. Kwagwa near the president, negolira na family. Can you imagine President Timothy koma Abuna? Meari. Arogamire hau mathiko ini akiuga Abineri nduthomere. Nake muthamaki agikirira Abineri na ciugo ici.
Githĩ Abineri agĩkuaga o ta mũndũ mũkĩgu. Ta imagine mũndũ okĩte mathiko makauga he ithe Safi no akua ta Kerimu. He Pastor Moreithi akawa akua ta Kerimu. Ta imagine ta Kerimu akamwani no kuwa ogwo ta mũndũ mũkĩgu. Ta mũndũ mũkĩgu. Agĩthiĩ na mbere akiuga atĩa? Moko maku ti kuohwo mararĩ mohe. Moko maku ti kuohwo mararĩ mohe. Can you imagine? Andũ aingĩ maratũa desperate gũkũ nginya mekaga maũndũ me magigi atĩ tondũ nĩ a fail in life. Na ti moko mohe. Aha no Abineri arakua ũguo. Tondũ rĩrĩ ona korwo mama Abineri nĩ ageretie kũrũa na Joabu. Nĩ kũngĩonekaga nĩ aikĩtie ngundi ta igĩrĩ. Ona Joabu nĩ angĩonanagia rohara. Angĩarĩ ũyũ nĩ akua nake ũcio ũngĩ wondi. Kana ũcio ũngĩ nĩ aranasi ironda. Kana ũcio ũngĩ na guoko kune. No rĩu nginya yani ona Joabu kũraga Abineri onire tarĩ kana mauma nako. Ta mũrũĩte na mwana. Aramũria atĩrĩrĩ moko matiuma mohe. Agathiĩ na mbere akamwĩra atĩa? Ona kana magũrũ maku makohanio na bengo. Ona to ũguo wiki githĩ ona ndũngĩkĩorire na magũrũ matiuma mohe ũgĩcomoke ũre. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũyũ. You have all the knowledge. Tondũ ndamũhunjĩirie Abineri arĩ mũnene wa jeshi. Nĩ ũĩ bara piũ. Ũkoretwo in politics. Nĩ ũĩ siasa cia bũrũri ũyũ. Nĩ ũĩ bara ya jeshi ũrĩa ĩrũagwo. Nĩ ũĩ kũgarũra thirikari ĩrĩa gũthiaga. Nĩ ũĩ ũthamaki ũrĩa ũmenyagĩrĩrwo. Nĩ ũĩ ũrĩa mũndũ endifendaga. No wakua ta Kerimu. Akonerwo na Kerimu nĩkĩ? Nĩ ũcio mũrigainie nake akonerwo na Kerimu. Nĩ ngũkũhoya ũrore kĩu mũrigainie. Kĩu nĩkĩo Kerimu angĩkorwo nĩkĩo ũndũ na gĩtiĩkaga. Kĩu nĩkĩo Kerimu. Rĩu bata nĩ ũmũrie are you the one? You have the information. Maũndũ nĩ ũĩ. Nĩ ũĩ no njĩke ũũ nyone gĩkĩ. Nĩ ũĩ no nyumagare ta andũ arĩa angĩ ta arũme arĩa angĩ. Nĩ no nyumagare ta atumia arĩa angĩ. Nĩ ũĩ no wambĩrĩrie zero giraũndi-inĩ. Mũirĩtu mũraheire testimony ira ndĩramaka. Mũndũ ũramake mbeca ũmũthĩ cikamũkenia na kĩgwe comfortable to live. Ambĩrĩirie wĩra na ngiri ĩmwe ya kũhoya. Kĩra mũndũ he ngiri tu akaneo ngiri akambĩrĩria kũmĩkaga profit ya 12,000 per day. Na nĩ ngiri na we ũikaire haha wetereire ũcoke ũnyandĩkĩre message Bishop, I am contemplating to commit suicide. Ndoke ngũrage arĩmi ũrathĩna nĩkĩ kwĩyũraga kuja nikumalize. Teo ti ndokĩgia ona cia mũkwa no wage kangumania reni. Ona cia mũkwa no wage na cia ndawa ti ndogĩthitũra nĩ aigua kwĩyũraga ũkahambara njeterera ngĩũka weka kwa barabara. Ona rahokaga wĩ bonnet igũrũ. Njoke mathiko maku ndute speech. Juga mware wa ithe witũ. Mũtindekerie. Akua ta mũndũ mũkĩgu. Wakua ta mũndũ mũkĩgu. You are dying like a fool. Ndũngĩhota gũteo nĩ mũthuri guo kana ũre kwa mũthuri guo tondũ nĩ obana. Otwe ndĩrakwĩrire hwaĩ. Nawe ũthame Gĩthũrai 45 ũkezima manu woe mũthuri wene o nawe. Ũbwo o ũrĩa waku arekĩte nawe noguo weka. Wora gwaku atĩ nĩ obana woka wombo. Two wrongs cannot make one right. Wewe Kerimu kwĩ mũrũme guo. Ndukananio nĩ mũndũ. Tĩ kwĩ mũthuri mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ona uma wote ni wa mama moja. One mother. Herbo toinete hende mwe. Nyembo ici cia kanisa kuinira Ngai kanisa roho mutheru kanisa ke. No hero ibuku-inĩ toinaga. Ona konde kire mundu mena nitro tuhinyagiriria muno rugaga arumene nyamu ni kwaria ciaragia kwa jai na no cia kwa heni na no ahene tionge tinteteni among the weekend. Coki otige waku titoni ũraiguire ngĩaria njũrĩte mĩmero atĩ aragia kĩthauti kĩu
ndiorete mimero ni wendo kana kwagira ni microphone. It's not romantic. It's not romantic. Arigera kibisi kiho. Tirinyo nagasa James kifika kiu kiheiti kiu oguo. Gaigua ni gaigua gaia kiu gondo. Ndaiganĩte ũguo nĩ kwagira. Nĩ kũrerwo na ngwacĩ na ndũma cia kahuhia. Angagathĩnja. No. Tio ti ndokĩũgũrũka. You'll die like a fool. You'll die like a... Even women are the same. No idea where. They also come from one planet, one world. One Asekehe, Araihe, Aire, Atuguhe. Maodo the same. Ota ore gwataria kiambĩrĩria. Na noguo gũgatuĩka hingo ciothe. You know, I talk to you because I want you to become somebody in this life. Don't die like a fool. Ero somebody get your dog akwe. Takerimo. Ai. De drama gwata ira hwa yohoro wa kerimo gya kwire ne kohera thini wa cover. Na hau niho ndenda kuhunjio muthi. Na muthi nitugitikana na admin at I'll be brief. Kerimo gya kwire ne kohera thini wa cover, thini wa orioi. Tabineri wa neri. You die like fool. Adoma ku atairimo ne can give you 3 points. Yetoma mundu akwe like a fool. 1. Ne kohera hari cover. Ne kohera hari mentor. Ne kohera hari establishment. Ne kwaga identity. Mutumia ucoroga mahaha auga thomaga kuna na atuhoya ngeithi ciaku. That is her identity. Kuri andu matoi ni aku. Hata hajui bishop wake ni nani. Hajui kanisa lake ni gani. Hajui bwana yake ni nani. Hajui bibi yake ni nani. Gotiro ndo akoragwo kindu agire gukorwo toi gukuthino matatu. Tondu aumira barera yoka niwe gukuaga. No ndukanetekerie kuma hau kindu kingi ukorwo toi. No nginya ukorwo irio, favorite food, favorite drink, favorite hotel, favorite church, favorite pastor. No nginya ukorwo niwe kiria wendete muno na kiria wetagirira. Ona ifindi cia TV. No nginya ukorwo he kimwe onete. Kiki nikio nyendete. Ona channel cia radio harira wendete kuigua. Umwendete na urio ngino. No ndungikorwo ati o iria wakia yakana ni oiguaga. We na thina mutwe we. O kiria kiarugwo kiahia nikio riaga. Ona mutumia waku remena atumia ha no nginya mutumia kwakorwo ni oi. Ithe wanga ni endete kina. Na ndimurugeire kina niyo favorite. Kuri andu matari identity. Iyo ni imwe iria itago contributing factors of dying like a fool. Ukueta kerimu. Kero ndagwetekeria ndokana uni no mathiri. Tondu ahota gucererwo bara na ria wendete ni athukire. Kana ni endirio riu gikuwa miru. Mwana no amendio tuko. No kitu kikioga in life. No nginya ko ni we ndagitari mwega. Ona mune ugaga ndagitari we hana mwega. Ndagitari na jaga. No gikara we open. You'll die. Utakufa. Haraka sana. Tondu kiria wendete kuria nginya mucamo ngicenjie ni ugaga. Irio icio no cio no. He kindu kianyiha kana kiaga kana murugiti uria. Because you have the identity. Niwe nyitithanetie na kindu kiu. Ndakwira kwehera. Kiria oi. Nikira establishment yaku. Hau no mundu athiagira na ni kwaria haha narua muno. Muno makiria. Mundu gwitwo mwana mpotevu. Mwana kiora worite. No korwo Bible ni hindi randikwo no tucenjie hau. Tweherie mwana kiora worite.
twikire mwanake uria wagurukite tuku ni kuguruka mwanake waguru mwanake uyu na niguga na runa ndanauga ringi ndari na mahetia gwetia ithe indo ndari na mahetia niko gimara menyire ndi mugima ndire wagwetagira baba kameheo iria na kasuku ndi mugima ndire wagwetagira baba thinje nigetha ndie nyama ndi mugima ndire mundu wagwetagirira baba ari endia mburi nigetha ngaire mbia na tondu na igai riakwa guku kwa baba reke ndimwitie kiria gigiakwa akira ithe ngaira indo ciakwa ndeikarie ithe akiona mwanake ni agimara na agikena kuna nenja kurera andu agima akita ndungata ciake makirugama hau mburi cia ng'ondu 400 ici cia migoma 4 mbarathi 5 nyumbu 4 ngamera 10 agicoka nginya gioka hari andu a wira akigairwo iritu na anake ithe agicoka akirugama one what next kirimo kia mundu gigiokira gikihura mburi na ng'ombe kiroretie bara akihingura gate ya ithe agithie no kou athiaga ti ithe wamugaire kiria ari nakio tu no kio ithe muhete no kou athia ati gwa ithe kwisha mbei. That's a great fool. Tondu arikia kugairwo ngioririe ithe ndeikaraga ha njake ha ithe angiacokire mwire mugunda uria witu wa ruguru nikuo gwaku kana cia ciakwa cia kamuru nikuo gwaku kana ehe ciakwa cia ruai kana mugunda uyu witatu city nikuo rireithagiria indo ciaku koguo egukorwo nginya kou athie ario undercover ya ithe no riu riria agiire indo hau ni hwehereire uria atumia marauma muciage na mbeca nyingi kwi muthuri uria muiritu aranyarara nyina na ithe ake atonga kumakira na thoma kumakira ndorona mundu muthomu kwi nyina taru ni kondi muthomu maita 200 ma mami uthoma maita 400 ma mami no ni githomo kia mabu ugi uria wina andu acio haha ndungi wona no ngitura wameona mengi na maingatire muthungu na mikwanjo na njuguma ena mucinga wetha ici kihiki mutino kigirio inuke kihitu gikwirita wene ndekunyita nginya uraririre mutakiinuka ko tumaganitio ni mathai cia kinya thaa 2 masai ipeleke mathai ekuinuki nigathorikie kumenya ndocio ni agi muno kira we ina kio ni ugi wa computer na technology na omena ugi uria witagwo experience amen koguo kihurira mamu wanyu gosi na baba wanyu gosi tondu rarikirie IT food and beverage wood waka ed waka shop kosi cikoro irigirigiri atona ari mwa college ni mane tuhe horo cio twina dikani haha na Germany dimenyaga ciitagwo igiri ni kiigiri hotel and management hair dressing and beauty wood work ed aga joint gado adi carpentry ed joinery kaita gito carpentry joinery to kyo ino ire joino taki aka carpentry atari joint sales and marketing office aga different office and management nikikeu wale kiaka kosi kamwe tu kagaithagia andu na muthia wa ciara oguo no gathama kanitha sometimes mimi hucheka bwana mimi nacheka tu ndimo ndiroragira andu guo ngatheka ngona urorete gukua uria irimu cikuaga